Ũkawĩre Ngai waku kĩu arona na kũu rĩ, ta itarĩ rĩ, mwathani ndũhe. Okorwo nĩ njuĩrĩ thaka rĩ, ũkohoe ũcoke ũthiĩ ũgũre maguta na hau wĩhake maguta mahakagwo njuĩrĩ ĩkaneneha. Hmm? Okorwo wonaga atherete ĩka atĩrĩrĩ ambe ũke kanitha ũhoe wĩre Ngai ongorwo nĩ hĩtĩtie njohera coke umagara he tũmaguta tũgũragwo twa kũhaka gakuo gatheru wĩhake tũmaraci kidogo ũcoke ũnyorokie gacuĩrĩ na kaũthiũ gathakare tigana na makeup nyingĩ. Arĩragwo nĩ arata ake nĩkĩ ũgĩraga na nja na ũrĩa wĩna mũndũ sawa. Twĩ hamwe tũtige kĩ tũtige stress citarĩ citũ thakara na ũnyoroke na relationship yaku na Ngai ĩkorwo ĩ on peak.